Ukirorera kuma rugongo rwa Wanjerere, uthaka na uhoreru wa itura ria Tuthu riria riri maguru-ini ma mutamburuko wa irima cia Aberdare ni wa kuguciriria maitho na ndungi withema. Ica ikuhi itura ria Tuthu ni rigite na ngumo nene kumana na mitheria yatabanirio gukunguira miaka 100 kuma riria amiceni a kiungano gia Consolata makinyire kuo na magiaka kanitha. Ona kuhana oro uguo ndungiaria cia rugano rwa kanitha itura-ini riri wage kugweta ciigie mutigaire cifu Karuri wa Gakure uria wanyitire ugeni amiceni aya na akimahe ha guikara oro undu umwe na ha gwaka kanitha. Gitumi kinene kiria gitumite tucere itura-ini riri ni kumenya ciigie cifu Karuri wa Gakure kuria aikaraga ona kuona mbirira yake. Niamu ni miaka mingi mihituku aikari a itura riri matiakorereire wathani wa cifu Karuri wa Gakure na kwoguo no matariirie uria meragwo Karuri wa Gakure ahanaga oro undu umwe na mikire yake ya maundu. Uyu niguo wari thome wa mucii gwa Karuri wa Gakure na haha ndugamite niho muki o wothe ambaga kuhuruka mbere ya aingirite guthie kumuona. Itikira riu tuthie imwe kwa imwe niguo tumenye uria maundu maikaraga mucii gwa Karuri wa Gakure. Njuguna wa Maige ni umwe wa tucukuru twa mutigaire cifu Karuri wa Gakure na thutha wa gutunyita ugeni akanyita guoko ikinya gwa ikinya kinyagia haria Karuri wa Gakure akite mucii wake. Ino niyo nyumba iria yari ya Karuri na atumia yake aria ari na hindi iyo tondu amwe ni magithiaga magikua makimutigaga na aria magitigarite niu maikaraga guku no ngirora uria giakitwo ni kuigirirwo ni undu ni ndoro ya thingaga ruthingo rwakorwo rwi runene ni rwarie andu ha mahiga ma naini ni mahiga maingi magacoka magibangwo undu matakumomoka no ni undu wa guikara miaka iyo ni mingi ri riu ni magithite makamomoka gugatigara ruthingo ruru. Hihi cifu Karuri wa Gakure ari u? Agikuyu mamwitaga king wa Gikuyu tondu ari paramount chief uguo rona handikitwo haria kibaũ-ini kuma guku Murang'a nginya Kiambu kuma guku nginya Nyeri no ari chief na uguo ni atambulikanite muno tondu wa gukorwo ari njamba uria andu marũaga makaigata aria angi mundu agaitigwo niwe munene. Ni maundu mariku macio matumire egire na ngumo nene o ta ndegwa ndûi? Ni gukorwo ari na ritwa ria kuiguithania andu uguo riu waigua gikwira Kiambu nginya Nyeri gutiri kundu atathiaga ni undu wa utongoria wake. Gukindira uhoro uyu makiria ni twaunaniire njung'wa na Father Joakim Gitonga uria ni mwandiki wa mabuku ma Ugikuyu tukienda kumenya makiria Karuri wa Gakure ari u itura-ini riri. Mabuku maria mandikitwo neve ya Catholic maugaga ari njamba muno ona kuma ari mwanake. Agagitariria uria we oi cifu Karuri wa Gakure na maundu ma mwanya maria matangiriganira nginyagia umuthi uyu makonie muturire wake. Karuri ni akinenehire agituika mutongoria wa andu na gwitigirwo kinya riria athungu mekire ate mokire riu nake athungu mokari ni methaga mundu uria uraiguika na uretikanira ni andu witikanirio ati ni munene riu ni makiugire no cibu tore atwitwo ni andu ao cibu na makiambiriria kurutithania wira nake. Ni kuri maundu Karuri wa Gakure ekire maria njiarwa ciake ikenagira nginyagia umuthi uyu. Riu Karuri ni undu wa kurehe missionaries ri na missionaries wira wao wari kurehe mathukuru mohigia andu ri ithe ndukuona kigu ni giko kinene muno ni giko gitangieciririo ni mundu ungi thengia Karuri tondu anene aria angi othe maiguite Mungeretha ciana itigathomi. Riu Karuri ni undu wa kurehe missionary ri a Catholic na Anglican makarekererio moke guku ri hau niho tuoneire othe utheri kwoguo utheri wa uria turari riu wa githomo na gwaka ma universities na kiria kingi giothe ni uhoro wa Karu na kwoguo ni abataire gukungwirwo na njira nene. Ni undu uriku ungikwo niguo kuririkanaga Karuri wa Gakure ta imwe ya njamba cia ruriri rwa Agikuyu? Kiama gitu gia Kikuyu Council of Elders
nĩ gĩthurĩte kũndũ kũmwe na gĩkoria county government develop kũndũ kũu nĩgetha watalii mokage. Ĩgathiĩ ũguo nĩ ĩka ĩmwe nĩyo tũgaĩire father ũrĩa ũrĩ gũkũ hakorwo he ha kanitha ya Catholic. Rĩu ũrĩa hangĩenda gwĩkwo in future nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩkĩo tũramahe. Haha niho rugendo rwa Karuri wa Gakure rwathirĩrĩkĩire nĩ amu ona rĩrĩa akuire noho akorirwo agĩthikwo marĩ na mwendwa wake Consolata Wanjirũ wa Karuri. Ta ũrĩa twakorwo tũgĩtarĩrio gũkũ nĩkuo kwarĩ mũciĩ gwake nĩ amu nĩ twakorwo tũkĩrĩkia kuona mamwe ma matigari ma nyũmba ĩrĩa aikaraga. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Tuthu mwena wa Murang'a, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.